ihoya riu na njira itiganite muno na ngera Ngai ni thengio ati na ndume magie rumwe maundu-ini ma ngoro ciao ona mithiire-ini yao mithiire yakwa na mithiire yaku ibatie kuringana mwikire wakwa wa maundu ubatie kuringana na waku ungikorwo umanite na kuri Ngai witu ni mwihokeku matu makwa angikwa matiendete guthikiriria njuko maku matikende maitho makwa angikwa matiendete kuona maundu maro me magigi ona maitho maku matikende ngoro yako ingikorwo ndikomaga igathugunda maundu ma waganu ona yaku ndigakome ithugunde maundu ma waganu mwiri wakwa ngikone ndi wamureire Jehova utuike hekalu yake tigana na kirindi wiyamurire utuike hekalu ya Ngai wiyamurire Ngai mwiri ucio waku utuike hekalu ya Ngai nigetha mithiire itu nawe eigirane mwathani arogocwo agikorwo ni ndurite nditigirite Ngai ona we tura witigirite Ngai tura witigirite Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya na riu Theophilus TV nitucokereirie na mururumo mweru riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang Nairobi na matura maria marigiceirie oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo Nyahururu Laikipia Naikuru na matura maria marigiceirie nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini nitugie kariko Tarikinya mweri wa 4 Ngai tuiguirire tha uturathime Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha we munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV ndetia hinya wa kuhonania aria megukwo ni mohoro aria megukumaranya marika ni manyamarurwo aria hinyaru ni mekirwo hinya igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba we ikareire gatege ya thigu we wamukagera bathaka amukera bathaka itu amukera igongona ritu ndetwakwenyiheria
Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ayona gwakĩra kara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mugambo ni ukinyĩrĩire mũndũ wa Ngai. Mugambo ni ukinyĩrĩire andũ arĩa Ngai endete. Ng'aragu ĩno, mũthiro ũyũ, Ngai no agũtigithũkania naguo ũngĩenda, nĩwe ũgũthura. Ũgĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai wa Ngai rĩ, ũhũthagĩra na njĩra ĩrĩkũ?
utuaga matua mariku ugiini ucio wohonokio utuaga matua mariku ugiini ucio wa kiugo kia Ngai utuaga matua mariku uhonokio-ini ucio uhonoketio uhuthagira methodi iriku ya gwitikia uhuthagira methodi iriku ya guthikiriria uhuthagira methodi iriku ya kunyita maundu nigetha mwako waku wakike na uthakare. Bwana asifiwe sana. Nigetha Judasi aneane mwathani witu Jesu Kristo ahuthirire methodi ya mbeca na ahuthirire methodi ya guikaniria guoko nake thani akihuthira methodi ya kuoya guthie maguru agikinyia kuria thinjiri Ngai akimwira negerai kiria mwinakio na kono thendi 30 uyu ni ngumunengera na uria muri ona ndamunyita ndamumumunya uhoro riu ni wanyu. Iyo no methodi. Wewe na methodi iriku ya guthondeka ngwataniro yaku na Ngai? Uiguaga muiguire uriku? Wonaga muonere uriku wa maundu? Utaukagwo ni maundu atia? Wiragwo no ukaigua? Uthikagiriria u? Bwana asifiwe sana. Utaraga mawega maigana, utaraga mauru maigana. Maithori mari uriraga ri ni morabu kana ni maruo? Ni kuri andu mariraga maithori tondu ni mararira, ni kuraharirwo. Ni kuri andu makayaga tondu ni kurakayo. Ni kuri andu mamenyerire gucuhirira andu aria angi ng'endo-ini. Na nikio muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga ruru rugendo ni rwa mathina ona ndoi rwi na mathina eirage gutura na gikeno no akiuga na ndi rugendo-ini ni ngumenyerera ngui eno ya uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na kuhotanire marakara ma Ngai mathuguta ma Ngai manene mang'urika ma Ngai ndukareke magukinyirire. Ngai ndukareke mang'urika maku to ni ngung'urikitie manginyirire. Ni nguingira thiini wa hema na mathuguta maku Ngai unjehererie. Bwana asifiwe sana. Ciana iria wi nacio ndukareke ikinyirirwo ni mathuguta manene ma Jehova. Ndukareke ikinyirirwo ni mathuguta manene ma Mwathani, ni mang'urika ma Ngai. Rekei tweherere marakara ma Jehova. Na ni urakaritie Jehova na njira ya guthugunda maundu moru. Ni urakaritie Jehova na njira ya guthugunda maundu mataramugocithia. Ni uthugundite maundu ma waganu. Ni uthugundite maundu ma mikire ya maundu. Ngai witu ni mwihokeku. Na Ngai witu ni ari tha nyingi. Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga 38 wona twarikia kweherera marakara ma Ngai, wona twarikia kweherera mathuguta ma Jehova, wona twarikia gutaukwo ni uria mwene hinya arenda na uria mwene ihoti arenda, nao ni magatuika andu akwa na ni nduike Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Thiini wa kamuraini ga 38 ati nao ni magatuika andu akwa na ni nduike Ngai wao. Ngai ni njitikirite gutuika mwana waku, ni njitikirite gutuika mundu waku. Itikira gutuika Ngai wakwa rugendo-ini ruru. Kirindi giki no ta kiria giatongoragio ni Musa. Kirindi giki no ta kiria kioimaga Jesu thutha. Andu aya no, Bwana asifiwe sana, no itikira gutuika Ngai wakwa. Itikira gutuika mwene uhoti iguru ria utungata uria ndungatite na uria ndungataga na uria ngutungata.
onawe Ngai nĩ etĩkĩre gũtuĩka Ngai waku. Ngai nĩ etĩkĩre gũtuĩka Ngai waku. Ũtungata-inĩ ũrĩa ũtungatĩte na ũrĩa ũgũtungata, Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai waku. Ndũgetĩkĩre gũtuĩka mũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ndũgetĩkĩre. Ĩtĩkĩra kwĩnyihĩria Ngai nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai waku. Rekei tũigue maathani 10 ma Ngai na tũmarũmĩrĩre na tũmanyitie na tũmahũthĩre ũrĩa magĩrĩire. Twĩke ũrĩa Ngai witũ akenagio nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha mathũgũta ma Ngai matweherera, Ngai ũyũ atuĩke Ngai witũ. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku wĩra-inĩ wa moko maku. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku mũciĩ-inĩ waku. Ngai nĩ egũtuĩka Ngai waku mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa mwĩkĩre-inĩ wakwa wa maũndũ. Ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa muonere-inĩ wakwa wa maũndũ, ona mũiguĩre-inĩ. Nĩ njiguaga tha nĩ mũndũ ũreciria nĩ mũũgĩ no agakorwo ti mũũgĩ. Ngamaka na ngagega nĩ mũndũ ũreciria nĩ kĩrimũ no ti kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra nĩ njiguaga tha nĩ mũndũ ũyũ ũraikara thĩ ũguo ũgeciria nĩ mũũgĩ no ti mũũgĩ. Na ngamaka na ngagega nĩ mũndũ ũreciria nĩ kĩrimũ no ti kĩrimũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno no nyite maũndũ macio. Ĩtĩkĩra Ngai atuĩke Ngai waku. Ũrĩra marakara ma Jehova. Ũrĩra mathũgũta ma Jehova. Ũrĩrai marakara ma Ngai witũ. Ĩtĩkĩra Ngai ũyũ atuĩke Ngai waku. Ĩtĩkĩra Ngai ũyũ atuĩke Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Atĩ nao nĩ magatuĩka andũ akwa na niĩ nduĩke Ngai wao. Twetĩkĩra kũrĩra mang'ũrĩka na mathũgũta na marakara ma Ngai mei mũno. Na kũmorĩra tũkũmorĩra atĩa? Tũkũmorĩra na njĩra ya gũcenjia muonere witũ wa maũndũ. Tũkũmorĩra na njĩra ya gũtaũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtigana na njĩra citũ itarĩ ndũgũte. Kũgerera njĩra cia gũkenia Jehova. Kwaga kuna maathani 10 ma Jehova Jire. Gũtuĩka andũ agĩrĩru kũna wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ matarĩ a mĩnua ĩrĩ. Andũ matarĩ a ngoro ya ngũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ matarĩ a rũrĩmĩ ruorongo. Ngai nĩ atũteithie mũno. Andũ mateciranagia ũru ngoro. Andũ matatĩtikanagia maũndũ mahĩtanu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 39 tathikĩrĩria, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ na ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao. Ngũcia nĩ wataũkwo. Nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Ũguo nĩ mbeũ ĩrahandwo ĩrĩrĩo nginya nĩ kaguka gaku, gacũcũ gaku, na ndũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ mao, maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao, nĩgetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene, wanyita, ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Rĩu na kau gokĩte thutha waku gũtũũra konete maũndũ mega. Na of late nĩ njokete kũiyũkia ciana ciĩna maguta ma Ngai mũno. Ciana ciĩna ũthĩnjĩri thĩinĩ wacio. Na ndũkorie menyaga atĩ tondũ mwana nĩ mũnyinyi. No mũkuona. No mũkuona. Na Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai generation yothe iroka thutha wakwa. Ũreke yũke ĩgwĩtigĩrĩte.
tondu ruciaro ruru ndiraiyukia kigongona-ini Ngai ukareka rukorwo niruo rugutirira kigongona tondu aturona mari agima maya kuremwo ithuĩ twaya kuremwo Bwana asifiwe sana no ruciaro ruru nyinyi twana tutu twa ngenge tutu turaiyukio kigongona-ini muthenya na utuku mahinda mari mothe Ngai arotuma ruciaro ruru rwitikirike rutikanathaakie wira uyu wa kigongona gia Theophilus nino njage gwikwo maundu mega tondu ndikire o mundu no ni mageka maundu mega gukira uria ni ndaneka Bwana asifiwe sana Ngai witu ni atuiguirire tha ciana citu iria ciukitie kigongona-ini ndiraroraga list iyo muthenya wa ira ndiraigua kiha tondu ndirakorire kuma riria twambiriirie kanitha ni hakuhi ciana 9,000 children na ndinatara wega ndironire ta kuri maritwa morite na mayukagio na magathie angi magithama magithie mabũrũri-inĩ ma nanja na aciari ao o kũu muri maguta ma wega wa Ngai maromũkinyĩrĩra o kũu muri kiria ndahandire thĩinĩ wanyu gĩtikũiywo nĩ Saitani Ngai witũ nĩ Ngai Bwana asifiwe sana na kuria aciari mahũraga thimũ makanjĩra nĩ twĩraga ciana citũ kuria ciaiyũkĩirio ona wagarũrũka wĩ mũciari maguta ma Ngai nĩ ma Ngai na ndũngĩhota kuga atĩ niĩ ndamũiyũkirie ona woiga igũrũ no rĩrona ndĩ kũrĩ mano ima mabũrũri ma nanja na magoka andũ aingĩ mũno na ngamaiyũkĩria ciana ciao ngamarathimĩra ciana ciao na aciari makahonoka na makarũmia mũno no twatigana hau magathie ona gatimũ ndangĩhũra na ndibataraga kũhũrĩrwo thimũ kĩrĩa bataraga nĩ ũmenyerere kĩu twaiyũkia Bwana asifiwe sana na ndirĩ na rũtha rwa kuorota kana kũruma kĩrĩa nyamũkĩrĩte na moko maya makwa ndirĩ na mathaa macio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha tigaga gũkenagio no magongona kenagio nĩ gũkindĩria na gũkirĩrĩria na tũhoe mũno tondũ roho naguo wa kwĩyũraga nĩ tũcokete ira o hwainĩ tũgĩthoma message twĩna Bishop Lecho mũtumia ũyũ wa Gĩthire tũrahoire ngoro cianake na airĩtu marenda kwĩruta muoyo na angĩ matireruta nĩ kũrĩ mareruta muoyo tondũ matirĩ wĩra nĩ kũrĩ mareruta muoyo atĩ tondũ Saitani nĩ amaingĩrĩire mũno na me wĩra ũkarigwo thĩna wĩha ũkamenya nĩ roho warahũkĩte ona message iria ciĩ thimũ-inĩ ĩno nĩ nyingĩ Ngai witũ nĩ Ngai ukahoya na mũndũ ukamũmĩrĩria no ũkekĩra ngoro ĩyo hinya ũndũ ũcio ndũkariganĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki wĩra ũcio ndũngĩriganĩra Ngai nĩ mwĩhokeku ũguo Ngai nĩ egũtũma tũtuĩke kĩndũ kĩmwe ũhonokio-inĩ na Ngai atwehererie arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio nĩ ihoya rĩakwa na niĩ nĩ nyonaga Ngai akĩrĩcokia na njĩra ĩtiganĩte mũno nĩ nyonaga Ngai agĩcokia ihoya rĩu na njĩra ĩtiganĩte na njĩra itiganĩte mũno na ngera Ngai nĩ thengio atĩ na andũ magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao mĩthiĩre yakwa
na mĩthiĩre yaku ĩbatiĩ kũringana. Mwĩkĩre wakwa wa maũndũ ũbatiĩ kũringana na waku ũngĩkorwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matũ makwa angĩkorwo matiendete gũthikĩrĩria njuko maku matikende. Maitho makwa angĩkorwo matiendete kuona maũndũ maro me magigi ona maitho maku matikende. Ngoro yakwa ĩngĩkorwo ndĩkomaga ĩgathugunda maũndũ ma waganu, ona yaku ndĩgakome ĩthugunde maũndũ ma waganu. Mwĩrĩ ũyũ wakwa angĩkorwo nĩ ndĩwamũrĩire Jehova ũtuĩke hekarũ yake, tigana na kĩrĩndĩ. Wĩyamũrĩre ũtuĩke hekarũ ya Ngai. Wĩyamũrĩre Ngai, mwĩrĩ ũcio waku ũtuĩke hekarũ ya Ngai, nĩgetha mĩthiĩre itũ nawe ĩingĩrane. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ndũrĩte ndĩtigĩrĩte Ngai, onawe tũra wĩtigĩrĩte Ngai. Tũra wĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ tũraririkanaga ũhoro wa ariũ a anabii arĩa mathire gũtua nyeni cia mage thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki. Na tũkĩririkana ũhoro ũcio na ndungata ya Ngai, tũrona mũriũ wa mũnabii ũcio wathire gũtua nyeni arĩ o mũhonoku, na arĩ o mũndũ wa Ngai, na arĩ o mũndũ wendete Ngai, na arĩ thiritũ-inĩ ya ariũ a anabii. Nĩathikagĩrĩria, nĩathikaga nĩ Elijah, nĩathikaga nĩ Elisha. Bwana asifiwe sana. Ũguo arĩ o mũndũ mwega. Nĩ ihinda rĩa kũruga rĩakinya agĩthiĩ agĩtua nyeni ciĩtagwo mage, nyeni itambaga. Na agĩthiĩ agĩcikia nyũngũ-inĩ ĩyo na agĩkaya akiuga, woi mwathi wakwa, nyũngũ ĩno ĩiyũrĩte gĩkuũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ariũ anabii o rũri mangĩenda gwĩkĩra nyũngũ ĩno gĩkuũ, mangĩenda gwĩkĩra kĩgongona gĩkĩ mũthiro, no ti wĩra waku kũmorota, ti wĩra waku gũikara thĩ kũmarĩrĩra. Wethiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũraruta, no nyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Mũrũ wa mũragani angĩonekana, mwĩkĩri wa nyũngũ gĩkuũ, tiwe ũngĩmũthengia nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Daudi tiwe weheririe Simei, eheririo nĩ rũciaro rwake. Ũguo Simei no akũre na akũranĩre nawe, ũkĩenda akue, atũre ũkamuonaga hau, ũkaririkanaga mũndũ ũrĩa nĩanjiguithirie ũru, mũndũ ũrĩa nĩandiganĩirie rĩrĩa ndamũbataraga. Akinyie mĩaka o akĩonaga maũndũ mega, nĩguo maandĩko moigaga, no rũciaro rwake nĩ rwarumwo, rũciaro rwake nĩ rũgũthira nĩ tondũ wa rũhiũ rwa njora, na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ ariũ a anabii nĩ magarũrũkĩte. Ariũ a anabii nĩ magarũrũkĩte. Nyũngũ nĩ mamĩkĩrĩte nyeni itarĩ njega, no marenda kũritũhĩria ndungata ya Ngai rũgendo, na ndũgatuĩke ũmwe. Wĩra wa Ngai ndũkanaũrĩrie. Akorwo wĩna mana Ngai rĩrĩa ũratungata, ndũkanaũrĩrie wĩra wa Ngai, eterere eyũrĩrie. Eterera Ngai eyarĩrĩrie. Kirĩrĩrio torie mathĩna ma thĩ ĩno na ma mwĩrĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ no ũhote kũrumana, no wage kũũrirwo, wakũũrirwo. Nĩ njũĩ no ũhote kwĩyũrĩria, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wahonokirio. Mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, ndũrĩkekorwo ĩhana ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikio maandĩko maratwĩra na andũme magĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao,
ona mithire-ini yao nigetha mature meidigirite tene na tene niguo mature monaga wega wene ona ciana ciao iria igoka thutha wao. Bwana asifiwe sana. Nawe uture witigirite Ngai nigetha mikire yaku ya maundu ya gwitigira Ngai ona ciana ciaku ciana ciaku ciendie undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maundu mothe mari ureka ika ukihandaga mbeu njega. Ndi kuri andu mehaririirie guguthukia tu meciria na guthukia tu ngoro nigetha warie utaranirio hamwe na andu aria maratuma marakara ma Ngai maikuruke thi. Bwana asifiwe sana. Heru botu inaga marakara ma Ngai ni megoitiririo thi mwaki ukoira tambura. Jikani weciragia uhoro wa rwimbo ru kana rwimbo kukukuku ciugo iria waragia na kanua ni nyitaga ngoro yaku. Ciugo iria waragia na kanua ni nyitaga meciria maku. Bwana asifiwe sana. Kwi hindi imwe kigokona-ini ndanatungata kwairwo mbeca muno na kwairwo mbeca ni andu amwe twanagikorwo nao na amwe mari oho. Mutungatiri uria wanyamurire akirugama akiamba akijita akijuria murio ni akuire ari muthuri mukuru muno turaga hari handu hetagwo Ruiru miti mingi etagwo Ruben Wawelu. Tawukorwo ona ndajuririe kana ni ndamuconora tawukorwo ni conorithĩtie maguta ma Ngai uhoro-ini wa mbeca-ini icio. Ngimwira ndiri kindu kia mundu uhutĩtie na ndingĩka ũguo. Tũgĩgĩcoka harĩ andũ acio macirithagirio nao mari oge ni mageretie gucikunja muno na gucihitha muno. Bwana asifiwe sana. Gũtuĩka andũ nĩmegũcekwo nĩ ndiamakire gũcekwo ona ndietigĩrire. Ndarĩ wa mbere kũrũgama hau kisekwo nginya thogithi-inĩ nginya iratũ ikarutwo na ndakwĩra mbeca icio no cionekire ngurubu-inĩ ya andũ arĩa twamũrĩtwo nao anyinyi no mamũrĩtwo mbere hanini na matitũraga kiugo-inĩ kĩa Ngai, matitũraga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mutungatĩri ũcio akĩrwo nĩ bishop ũrĩa warĩ kuo mahinda macio, wĩna mwanake ũretigĩra Ngai. Na niĩ nĩndoigire nĩnyonire makĩoya na ngiuga nĩ ng'ania. Bwana asifiwe sana. Na magakiuga nĩ kũigĩrĩrwo. Kirĩrĩria tondũ ndataranĩirio nao no ndingĩerutire ho Ngai atandutĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ kuorire indo handũ na indo icio ciora tondũ ndakĩrĩ department ya security. Gwĩtuĩka nĩtũgũthiĩ nĩgetha twarie ngĩũrio ngiuga ĩĩ nĩndĩraconfirmire kũrĩ indo irorire no ti kũũra nĩ mũnene ng'ania marakuire na marenda gũcokia cira na gũkũ kũrĩ andũ aya nyinyi. Yamba ngĩbutwo wĩra mĩeri 2. Bwana asifiwe sana.
nĩ ndĩronire. Na hĩndĩ ĩyo no gatene tondũ rĩrĩ gũtakiũhĩgĩrĩire anga ũhoro-inĩ wa makamera na kĩ, Ngai nĩ atũteithie. Na niĩ ngĩonanwo nani, no thutha wa mĩeri 2 ngĩcoka ngĩgĩcokio wĩra to mahĩtia metho nĩ maraga. Kwĩ hĩndĩ ya kũinainio nĩ thĩ, na kwĩ hĩndĩ ya kũinainio nĩ environment ĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo. No rũgama na mayaku, rũgama na ũtheru waku, rũgama na ũthingu waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ aragĩrĩria kĩrĩa gĩgĩake, na Ngai aragĩrĩria kiugo gĩake, Ngai aragĩrĩria andũ ake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndĩrageragia gwĩka mathabu ira ma mĩaka ĩrĩa ndungatĩte, na ndeka mathabu ndĩrakora ndĩna mĩaka mĩingĩ ya gũtarwo nĩ mũndũ, no harĩ Ngai ona ndikinyĩtie second 30, ona toko ndikinyĩtie ndagĩka ĩmwe. Meciria-inĩ ma mũndũ ona toko ndikinyĩtie mũthenya ũmwe, tondũ ũrĩa Ngai ataraga mathaa make na ndagĩka ciake tiguo ithuĩ tũtaraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũndũ wothe kũheana rũgano rũrĩa anatungata, kũrĩa anagerera, challenges iria anagera na nĩgetha kĩhunjio kĩgĩe cama, ng'ano icio cia gwetherera kaingĩ nĩ ciethagĩrĩrwo mũno. Ngai nĩ akũrĩ rũrĩmĩ rwaku kwaria maũndũ matarĩ ho, aria maũndũ marĩa meho. Rũciaro rwitũ nĩ tũrũninithĩtie tũtekũmenya. Ta rũthĩrĩria kahĩĩ kau gaku, ta rũthĩrĩria kairĩtu kau gaku, ũrenda kagae kĩ harĩwe, ũrenda gakue kĩ harĩwe. Bwana asifiwe sana. Ta cũthĩrĩria kana kau gaku, no cũthĩrĩrie kahĩĩ kau gaku na kairĩtu gaku. Thutha waku kiugo-inĩ kĩa Ngai kangĩgaya kĩ? Mwana ũcio waku angĩgaya kĩ? Ariũ na aithe witũ, mũtikareke Saitani atũninĩre rũciaro nĩ tondũ wa matũ maitũ kũigua matũhũhũ, nĩ tondũ wa maitho maitũ kwĩonera maũndũ matarĩ na kĩguni. Gĩkuũ nĩ kĩrekererie thĩ, ariũ na aithe witũ, na Ngai no atũhithire mũno, tondũ kanitha wa Ngai nĩ ũirigũrĩirwo, na niĩ nyonaga nĩ ũirigũrĩirwo, na arĩa angĩ marona kanitha wa Ngai wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũhoro ndĩrearia hihi Ngai anjĩtĩkĩria wanina mwaka, andũ mamba marigariganĩrwo hanini. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aithe witũ, twĩtigĩre Ngai na tũtwarane na maũndũ marĩa marakenia Ngai, nĩgetha ona rũciaro rwitũ rũrĩa rũgũka thutha witũ rũgerere raini-inĩ itũ, rũgerere njĩra-inĩ iria tũragerera. Rũciaro rwitũ, tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, tũtuonie kĩgongona kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathire handũ ngĩaria ũhoro wa Joshua, na ngĩaria ũhoro wa rũthingo rwa Jericho. Ndetĩtwo no mũtungatĩri, no kiugo kĩu
Ngai agikinenehia uria endire gukinenehia kuringana na ihinda riu. Na ngira andu akigongona kiu ni kuri kirumi murango-ini uria na ni kuri kirathimo murango-ini uria. Ni kuri kirumi ndirica-ini ici na ni kuri kirumi mirango-ini no ikagirwo ya mwena na mwena. Ngimura ni muona guku thiini guku muikarite ni kuri kirumi giakuo. Ni muona kigongona giki ni kuri kirumi giakio na no kuri na kirathimo. Murango-ini ukiingira ni uramenya kiria ugirire na kiria twarire ni kuri kirumi kia murango-ini. Na Ngai akindeithia muno ni kuri kirumi kia ndirica-ini na ni kuri kirumi gi kigongona-ini na kuu muikarite raia no kuri kirumi giaku. Tondu no ukorwo ndunanyitanira na uria wi gate-ini, wanyitanira na aria me ndirica-ini na wanyitanira na aria kana wanyitanira na aria me thiini kana wanyitanira na kigongona. Ni uhoro muritu no tangitaũrirwo ni Roho Mutheru ndũngĩũtaũkwo ona ndũngĩũnyita. Bwana asifiwe sana. Ngira kanitha wa Ngai ni ihinda rĩa kwarahuka o haria mundu ari athaithire Ngai ho na witigithukanie na kirumi kia wira wa Ngai. Tondu kirumi kia wira wa Ngai ũngĩrumwo githatagia nginya ciana irio tari ũraciara na githatagia nginya ciana irio ciarite. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũirigoragĩrwo wĩ kĩrumi-inĩ kĩa Ngai ũkaga riri wa Ngai. Ruciaro rũrĩa rũgũka kĩgongona-inĩ rũgakora kĩ? Rũgakora kĩndũ kĩrume, kĩndũ kĩohe. Tondu kwĩ maũndũ mekanirio ona kĩgongona-inĩ nĩ arĩa marĩ mbere itũ magĩtũma Jehova Ngai athengere kĩgongona. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rekei tũtũre twĩtigĩrĩte Ngai tene na tene na nĩ tũgũtũra tuonagwo maũndũ mega. Na wona twatũra tuonaga maũndũ mega ariũ na arĩ ithe witũ ona ciana citũ iria igũka tũcũcũ twitũ tũguka twitũ ciana citũ nĩ ikwĩgwatĩra kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo ciana citũ irakua nĩ tondũ wa mawaganu maitũ twĩ kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo aciari aitũ tũramathika nĩ tondũ wa mawaganu maitũ twĩ kĩgongona-inĩ. Kwaya gũkorwo bũrũri witũ ũhurunjũkĩte na ikuũ ikaingĩha na mathĩna makaingĩha makongerereka nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Mbeũ ĩkahurunjwo mũno. Apart from gũkorwo nĩ gũkoragwo na magongona ma caitani-rĩ na ma ndamathia-rĩ, githĩ waganu witũ ndũgĩtũtigithũkanĩtie na Ngai. Ngai witũ angĩrakara tarĩ atĩ abatiĩ nĩ gwĩka githĩ ti kweheria kĩrĩa kĩramũrakaria. Kĩrĩa gĩothe kĩratũma ũthamaki wa nduma wonekane, Ngai witũ nĩ gũthengia gũthengia. Na waingĩra thĩinĩ wa hema wĩtigĩrĩte Ngai na ndũgatige rũciaro rwaku na thutha. Ndũgatige rũciaro rwaku na thutha. Tũihoya-inĩ rĩa kũrega aciari kwambĩrĩria gũthika aciari, ciana gũthika aciari. Tũihoya-inĩ rĩa ruo ariũ na arĩ ithe witũ aciari matige gũthika ciana ciao. No ndũngĩtaũkwo na ndũngĩnyita tondu ndũratuĩria ũhoro rĩera-inĩ kĩroho-inĩ, ũtuĩragia ũhoro social media-inĩ. Kĩrĩra ũtuĩragia harĩ ndamathia. Tuĩria kĩrĩra harĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tuĩria kĩrĩra no tuĩria ũhoro. Na nĩ wega ona kũhoya. Mũndũ ũyũ tũhoithanagia nake-rĩ, tondũ Jesũ oigire ti ma roho mothe mũrĩtĩkagia. Mũndũ tũrahoithania nake-rĩ, nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ? Reke ndĩmũtuĩrie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
no ithuĩ tũtikoragwo ũguo. Twenda kũmenya mũndũ wega tũingĩraga social media-inĩ. Social media nĩ ngemie, ĩna midira ciayo, ĩna ũthaka wayo, ĩna maguta mayo. Mũndũ wa Ngai tiga gũtuĩria ũhoro kũrĩ ndamathia, tuĩria ũhoro kũrĩ Ngai maru-inĩ, kĩrĩma-inĩ, ngurunga-inĩ. Ngai nĩ egũkũhe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Nigetha twaikara twĩtigĩrĩte Ngai tũtige gwĩtigĩra andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa social media, tũtige gwĩtigĩra andũ, twaikara twĩtigĩrĩte Ngai ona rũciaro rwitũ nĩ tũrũtumĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Social media rĩu ĩretigĩrwo kũrĩ Ngai tondũ nĩ ndamathia yahĩa mũgwanja. Na nĩ tũgũkinya hau nĩ tũgũthomana nĩ ũkũigua nginya no ũhoro wa mĩhehu. Mĩhehu nĩ rĩera rĩrĩ tũhũthagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ndamathiĩ kũhũthĩra mĩhehu ĩno, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Rekei tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtuĩka Ngai wa ciana citũ. He hĩndĩ ĩmwe ndarwarire kahoma na ngĩenda gũkanenehia. Ndahũrĩire mũtungatĩri ũmwe wakwa na akĩmenya ndĩ mũrwaru homa. We ndeto iria ciaririo Bishop nĩ mũrwaru, ona ndarokĩra harĩa arĩ, nĩ gũkua arakua, ona tũtirĩ mathiko nĩ marĩ, na nĩ mwana waku wa kĩroho. Na ndendaga gũthima muonere wa andũ, mũiguĩre wa andũ, mũtaũkĩre wa andũ. Gũgĩkorwo by any chance the following day nĩ ndarĩ na appointment kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na nĩndoigĩte nĩ ngũkorwo kuo. Gũgĩũka ũgũkire acirika mararĩra, tũrerirwo ona ndũrokĩra harĩa ũrĩ, tũrorirwo na nĩtawonjete mwena ũmwe. Ngĩmera tigai kũmaka na tiganai nacio maramwĩraga, wererirwo no nĩ ng'ania, wererirwo no nĩ ng'ania. Itũ nĩ Ngai, tondũ andũ mekaga mareka ũndũ ũrĩa marenda gwĩka, andũ maroiga ũndũ ũrĩa marenda kuga. Ngĩmũria nĩ mwakĩona ta ndĩrĩ nginya na homa, mbona nginya ta ndĩ na thĩna handũ, ũgũkĩte nĩ tondũ wa bata ũrĩkũ? Ndĩragoca Ngai tondũ ũrĩa ndĩra explainirwo nginya nĩ my mom, ũrĩa ndĩra explainirwo nĩ my dad, nĩ ndĩreciragia ngũkora mũndũ ũrathiĩ ona ngũkaga kũhakikisha o haha Njatha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, aragia ũndũ ũrĩa ũĩ, menyerera rũrĩmĩ rwaku rũtikarie matũhũhũ, ũtaranĩrio itari-inĩ rĩa andũ arĩa marahingithio rathi mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ na nĩndakenire mũno gĩtiribũ kĩu, ngĩona mũndũ ũyũ tũrĩ wa rũru rũmwe, andũ aya tũrĩ wa rũru rũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ũrakena, niĩ kuga kũrĩ wokire kĩrĩa, niĩ kuga ũrwarĩte mũno, kuga ona ndũrahota kũrĩa, ona ndũrahota kũnyua, rĩu gũkaga gũgĩkuona. Ngai nĩ Ngai, na ndũngĩaga gũtungata mũndũ ũcio, na ndingĩmũcokithia. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Reverend Rachel erĩtwo ahĩte beyond recognition, na erĩtwo no mũtungatĩri. Na nĩ kũrĩ andũ marũgamaga nawe, menyerera rũrĩmĩ rwaku. Ndĩronire kĩga kĩrĩa tũgũthoma ũhoro wakĩo nĩ matũ. Na ndĩrageririe gwĩka research ya ũhoro wa matũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho.
ndirakora hena maandiko na tutayasoma na ningi korwo ndoi maandiko ine ni menyaga Ngai undu-ini ucio Ngai itu ni mwihokeku tondu wa maundu maria andu maiguaga maundu maria andu mendaga kuigua na maundu maria makenagia andu na ni wega kumaigua memega kana memoru ni thina waku meho kana matariho ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ugi wa Ngai reke ugutongorie nigetha ruciaro rwaku ciana ciaku tucucu twaku tume thutha ugi wa Ngai. Ngai witu arotuteithia muno. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ka 40 kamuraini ka 40 Maandiko maroiga atiriri thiini wa Jeremia 32 muraini wa 40 na ningarikanira nao kirikaniro gia gutura tene na tene gia ati ndigacoka kumahutatira ndige kumeka maundu mega na ningatuma magie na ngoro cia kwidigira nigetha matikana tigane nani. Ni Ngai ukuhura muhuri uhonokio wakwa thutha wa mathina na maruo na moritu. Ni Ngai ukuhura muhuri uhonokio wakwa na ngikorwo ndinjira ndiragerete itaragocithia Ngai undeithie gucirungiriria no hure muhuri no rikanire kirikaniro na nie muthenya wa umuthi gia gutura tene na tene yeti nie ndigakuhutatira nawe Ngai ndukahutatira thuria ya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi onao matigakuhutatira. Tugie kiriko na Ngai witu, tugie kiriko na Jehova Jire mwathani arogocwo muno, tugie kiriko na ithe wa muoyo. Ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kũgĩa kĩrĩko na Ngai atĩ Ngai ndigagũtiga nawe ndũkanandige atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩtigĩra nigetha matikanatigane nani. Ngai tũma ngĩe na ngoro ya gũgwĩtigĩra, tũma ngĩe na mwĩrĩ wa gũgwĩtigĩra, tũma ngĩe na meciria ma gũgwĩtigĩra, tũma ngĩe na maitho ma gũgwĩtigĩra na matũ ma gũgwĩtigĩra na rũrĩmĩ rwa gũgwĩtigĩra. Tondũ andũ aingĩ nĩmĩ ciao itiretigĩra Ngai. Andũ aingĩ nĩ matũ mao marenda kũigua maũndũ ma matũhũhũ na maũndũ marĩa marĩ ma gũthira tondũ nĩmo mendithĩtio nĩ ithe wao mũcukani na magatua cira na maũndũ marĩa maigua. Ngai witũ nĩ Ngai. Ihinda rĩa Ngai gũconfirm nĩwe ũgũkorwo wĩ thĩna-inĩ, ũgũkorwo wĩ ruo-inĩ. Ngai witũ tiga gũtũhutatĩra. Ngai witũ tũtigũkũhutatĩra ithuĩ. Twĩta kĩgongona tũtigũkũhutatĩra. Tũtikũhurunjwo meciria nĩ maũndũ marĩa tũrona kana marĩa tũraigua. Tũtikũhingithio rathi wa matũhũhũ ithuĩ. Ũrĩa ũrekereirie marakara ma Ngai thĩ. Rĩu Ngai nĩ kweheria areheria. Ta njĩrai nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩrarĩ na ciumia igĩrĩ rĩtathikanĩte, kiumia kĩmwe rĩtathikanĩte, itũũra gũtathikĩtwo andũ 5 na ti andũ akũrũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya kuma 56 years gũcoka na thĩ andũ nĩ athike mũno. Mũtirakũrana kwĩna generation ithengetio. Ciana nĩ wona nĩ ciaingĩrĩrio iria ciĩ mathukuru. Mũtiũkĩre mũhoe ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũtiũkĩre tũrĩre na kĩgi. Rĩu ti mahoya marĩa magũtangatha media-inĩ. Shaitani akamenya andũ nĩ marahoya, mwĩhithei. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ hũrĩire thimũ kadhaa, rũgama hana na hana wĩke ũndũ mũna na mũna, rũgama hana na hana wĩke ũndũ mũna na mũna. Bwana asifiwe sana. Nigetha andũ makome mahoya-inĩ. Mũndũ ũramenya nĩ mũgima, mũndũ ũramenya nĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, arĩ mũtumia, arĩ mũirĩtu. Bwana asifiwe sana.
tondu ni ihinda Jesu ndoirie andu othe aria mari rũĩ haria arĩoire na agĩthiĩ nao na akĩmera nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ nĩ ngatũma mũtuĩke ategi a andũ na to oiki mahũraga biashara ya thamaki athire haria aria Zebedi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene. Ngai rĩkanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa atĩ ndũgũcoka gũtũhutatĩra gĩa atĩ nĩ ũgũtũũra ũtwĩkaga maũndũ mega ndũgũtiga gũtwĩka maũndũ mega na nĩ gũtũma tũgĩe na ngoro njega cia gwĩtigĩra we nigetha tutikanatigane nawe nigetha matikanatigane nani. Ngai rĩkanĩra na ithuĩ Ngai rĩkanĩra na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũreke gũcokerere rĩngĩ raini ĩno ya 40 ũnjĩre wa mĩkuua atĩa ona waga kũnjĩra ũtue matua ma ngoro yaku atĩ na nĩ ngarĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra tene na tene gĩa atĩ ndigacoka kũmahutatĩra ndige kũmeka maũndũ mega ndigacoka kũmahutatĩra ndigatiga kũmeka maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ ngatũma magĩe na ngoro cia kwĩĩndigĩra nigetha matikanatigane nani. Ngai nĩwe ũgũtũma andũ magĩe na ngoro ya kũmwĩtigĩra. Ngai nĩwe ũgũtũma andũ magĩe na ngoro ya kũmwambararia. Ngai nĩwe ũgũtũmĩte ngĩe na ngoro ya kũmwenda. Ngai nĩwe ũtũmĩte ngĩe na ngoro ya gũtua matua marĩa nduĩte. Menya wona ũkĩyumbayumba ngoro ĩyo ti ya Ngai. Menya wona ũkĩhagaiga ũkamenya ngoro ĩyo ti ya Ngai. Ũhonokio ũcio ti wa Ngai, nĩ wa andũ. Nĩ kũrĩ ũhonokio wa andũ. Nĩ kũrĩ andũ mahonokagĩra andũ nigetha andũ makene. Ndũkahonokere kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ũhonokio wa Jesu Kristo. Ũcio ndũrĩ thĩna, ũhonokio wa Jesu Kristo. Ona rĩrĩa maũndũ mambũrũrũka mũno ta makũmbĩ, no Jesu warahũragwo. Atũmwo mahonoka ũhonokio wa Jesu Kristo, ona kwagĩa thĩna iria-inĩ matiamakire, tondũ ũhonokio wao nĩ wa Jesu Kristo, ti wa andũ, ona ti wa iria rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtigĩre Ngai na tũtigatigana nake, tondũ ũcio nĩ ciĩranĩro ciake thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Ngai nĩwe ũgũtũma tũtige kũmũhutatĩra. Ngai nĩwe ũkũrĩkanĩra kĩrĩkanĩro hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai arĩkanĩra na ithuĩ, Maandĩko maroiga matikanatigane nani. Tũtigatigane na Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai aromenyerera rũciaro rwaku na Ngai amenyerere tũcũcũ twaku. Nawe ũkorwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkũgĩa na ndũme mũgĩe rũmwe maũndũ-inĩ ma ngoro ciao ona mĩthiĩre-inĩ yao, nigetha matũũre meĩndigĩrĩte tene na tene, nĩguo matũũre monaga wega o ene ona ciana ciao iria igoka thutha ũyũ. Nĩ twathoma kamũra-inĩ ka 40, reke tũthome laini ya 41 nigetha tũrore harĩa tũgũkinyia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokagĩrwo niĩ nawe nĩ Mwathani, tũgatungata. No menye ũtungata to gĩkeno, nĩ ũrĩ maithori, nĩ ũrĩ ruo, nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ, no igũrũ rĩa mothe Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ aromũteithia mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 41, ti itherũ nĩngekenagĩra nĩo ngĩmekaga maũndũ mega,
na njikare ta ndĩ mahandĩte bũrũri ũyũ kũna, ngwatĩirie ũhoro ũcio na ngoro yakwa yothe ona muoyo wakwa wothe. Nĩ waigua? 42 nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa ndarehithirie ũũru ũyũ wothe ũkore andũ aya rĩ, ũguo noguo ngamarehithĩria maũndũ mothe mega marĩa ndĩmerĩire. Ũguo ũũru ũgĩũka, arĩa mekwĩhoka Ngai, kũrĩ maũndũ mega twĩrĩirwo nĩ Ngai na kũrĩ maũndũ mega Ngai egwĩka. Reke tũthome raini ya 43. Nayo mĩgũnda ĩkagũragwo bũrũri ũyũ, o ũyũ mugaga atĩ nĩ mũkiru ihooru, na ũgatigwo ũtarĩ mũndũ ona ũmwe ona kana nyamũ, na atĩ nĩũneanĩtwo moko-inĩ ma Akalidei. Nĩtwacokio harĩa ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda, tondũ twarathimwo nĩ Ngai rĩ, na Ngai agĩtwĩka maũndũ mega rĩ, no nginya tũkĩgũre nyũmba, no nginya tũgĩe na mĩciĩ, na no nginya tũgĩe na mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, no mĩgũnda ya mĩthabibũ, nĩ mĩgũnda ĩna mĩthabibũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũhoro ũyũ no tũkũwaria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega motugita. Thikĩrĩria ũigue raini ya 44. Andũ no magacoka kũgũraga mĩgũnda na mbia, na mandĩkanagĩre marũa ma ũgũri, na mamacinagĩrĩre marũri mao, na metage aira o kũu bũrũri wa Benjamin, ona kũu kũndũ kũingĩ ndere-inĩ cia Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda, ona ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona ma mwena wa gũthini. Nĩ ũndũ nĩngatũma atĩ andũ ao arĩa matahirwo macoke kuo, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ũhoro wa kwandĩkanĩra marũa ũhoro-inĩ wa ũgũri wa mĩgũnda, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno na wĩ Ngai-inĩ. Ona ũngĩkorwo nĩ waheana mũgũnda ihinda rĩa mĩaka 3 nĩ wega kwandĩkanĩra. Ona ũngĩkorwo nĩ waheana mũgũnda ihinda rĩa mĩaka 5 nĩ wega kwandĩkanĩra. Na tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũhoro wa Ngai nĩ ũhoro wa magegania. Haha tũrĩ haha twakĩte, he hĩndĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa agereire ruo-inĩ na akĩgerera thĩna-inĩ nĩ tondũ wa nyũmba ya ciana cia ndigwa. Ngĩmũrehe o haha, ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, mũgũnda ũyũ nĩ ngũkũhe ihinda rĩa mĩaka 10, wambe wĩbange na wambe Ngai akuonekanĩre, tondũ nĩ mũrata wakwa mũno wa hakuhĩ. Na tondũ roraga ciana ici cia ndigwa genuinely, ndwendagia ciana we, ndũhũraga ciana biacara we, nĩ Ngai ũtungataga. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa ĩtungataga Ngai, na nĩ kũrĩ ĩtungatagĩra andũ, na nĩ kũrĩ makoragwo me biacara-inĩ, na ndũngĩmĩkũrana we, wĩ kũraihu ndũngĩmĩkũrana. No ithuĩ twĩ hakuhĩ na arĩa tũkuhĩrĩirie andũ nĩ tũmĩkũranaga, andũ arĩa mena wendi mwega ngoro-inĩ ciao. Ngĩmwĩra ũkaboe handũ haha, na ngĩũka ngĩmuonia, ngĩmwĩra haha nĩ tũkũigĩra nĩ tũgũthondeka, ciana ciambe cikare gũkũ, ũtige gũtangĩka. Akĩnjĩra nĩ ndakena. Na tondũ igongona rĩu nĩ warĩruta na ngoro theru, Ngai arorĩamũkĩra. Reke thiĩ nyambe ndĩcirie ũrĩa ngũbanga. Bwana asifiwe sana. Thutha wa thikũ cigana ũna, Ngai agĩũka na agĩka ũndũ mũnenanene gũkĩra ũrĩa ndekĩte niĩ. Niĩ ndaheanĩte kĩea kĩa igana kwa igana, no Ngai agĩũka na agĩka ũndũ mũnenanene na ũndũ wa ũhotani. Ĩkorwo nĩ ndaregete na ũndũ ũyũ, ingĩroigaga atĩrĩ, ingĩoiga na ndeciragia kũheana no ngĩtiga. Ndeciragia kũnekereria mũgũnda ũcio ciana cia ndigwa no ndiahotire. No nĩ ndaneanĩte, no ngĩmwĩra reke Ngai ahingũre njĩra, akorwo nĩ Ngai oya mũgũnda ũyũ. Na ndigũgwĩtio na teni, ndigũgwĩtio na nduru, ndirĩ kĩndũ ngwenda na cia mbeca cia gũkombora ndikwenda. Wehere mũkomboro-inĩ ũcio wĩruo. No thutha ũcio, thutha wa gũka gũkũ na gũkinyithia magũrũ maitũ na tũkĩhoya mũno, thutha wa thikũ 3, Ngai ekĩte ũndũ mũnene gũkĩra kĩea kĩa igana kwa igana. Ngĩkĩmwĩra atĩrĩ githĩ ũyũ to Ngai. Bwana asifiwe sana. Etagwo Ngai na tũgĩkinyia ũhoro ũcio hau. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ ngũkũhete gũcokia mũgũnda wakwa moko-inĩ makwa. Na noguo twagĩkire.
uguo ringi ona wona undu muthaka ukiumira ukoragwo ngai-ini na ukoragwo na ngai. Bwana asifiwe sana. Na nituonaga guthamia ciana icio kuri ire kinya guku ni haraihu no tutiere na mugunda handu hangi hakuhi. No ngiuneana ngimwira woe na ngukuhe ihinda ria miaka 10 nini gucenjia maundu mothe maria ngubangite gwika. Bwana asifiwe sana. Akijira ni ndamukira no witigire Ngai. Ugu haha tuli twambite kuruta igongona ni uria Isaka aneanirwo no agicokio moko-ini ma Iburaimu. Rugano rungi ona tutirabatara gutire tugitariria andu. Bwana asifiwe sana. Ni thina wa andu ke tutaririe Ngai uria twendete na Ngai uria twaragia horo wake. Tuthaithe Ngai na tuthie na mbere na wira. Ngai amurathime na mweke wega. Mutikigie na muthenya mwega na mugie na utugi wa Ngai na mugie na kirathimo kia Ngai na Ngai witu atorane hamwe na inyui muthenya na utuku na Ngai amugitire. Inyui mwendete Mwathani menyai mutigatahwo ni matuhuhu maria marekereirie marakara ma Ngai. Ndugataranirio hamwe na aria maratuma ũrathi ũhinge aria marahingia ũrathi. Ngai amurathime inyui mutanogetio nĩ niĩ inyui mutairĩtio ngoro nĩ niĩ. Ngai amurathime na mwĩke wega. God bless you. Theophilus TV.